Gwetha approval ya andũ aya a ũigũ wa nyama. Ũmwe ya kũroka gũthira ya mũhuro wa riũa. Kagwathiĩ atĩa? Augĩte we agĩkorwo igũrũ rĩerũ nĩ rĩtĩkĩrĩte ũrĩa abangĩte na ũrĩa ekĩte rĩ, ndekwenda kũhĩtũkio nĩ mũndũ wa thĩ. Ngai ahĩtũkĩtie maũndũ macio. Niĩ mũndũ wĩna ũigũ wa nyama ndikwenda. Mamichoro hau nĩaugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ateng'ere ihenya rĩa rĩake. Yes, kũringana na pace yaku. Tũtingĩtwana na ithuothe tũkinye rĩmwe. Kũrĩ megũkinya mbere, kũrĩ megũkinya maceracereirwo, na kũrĩ megũkinya thabarĩ nuthu mambe maikare thĩ. Yep. Tondũ arekire atĩrĩrĩ, you know everyone is in the pursuit of a better quality life. Oh, yes. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga gũikara wega. Mũndũ augaga rĩu ngĩkinyia mĩaka ĩno nĩ ngenda gũkorwo ndĩ na kĩna. Okorwo nĩ maiyenga akauga nĩ ngenda gũkorwo hikĩte and become a mother. Ngorwo ndĩ na gwakwa. And a source of income. And a very happy family. And a nice car. Yes. Yes. Actually, tene rĩ nyumba na gari we are the definition of blessing. Of course. That hasn't changed much yet. Well, people will argue and preach to you that materials is not the entirety of blessing. Yes. No rĩu mamicha kĩrĩa kĩte rĩ, na nginya nĩ arakĩrĩra nginya family yake we mwene rĩ. Matirĩguana nginya na family. Yes. Nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ, rũgongo rũraya. Ehe, kũu nĩkũ? Ĩĩ, rũgongo rũraya rĩ, kũrĩa kĩgumo thĩinĩ rũgongo. Oh, kũrĩa rũgongo biũ, kũrĩa irĩma-inĩ wega. Yes. Nĩ araugire upgrade mũtũrĩre kidogo. No family ndĩrahĩtũ mationa ũndũ ũcio wĩ a significant step. Yes. No we harĩ we maũndũ nĩ mega. Neighbor wake rĩ, actually erĩ nĩ marĩ mĩtakaya. Ũmwe nĩ arĩ ĩtote ngai ĩno ĩkuaga bara hana personal Sienta. Sienta ĩno tũmĩtaga kamaitho. Sienta ya latest nĩ ko ĩthaka. Ina kama mzuri ya siku hizi. Ile ya kitambo ndo ilikuwa inakaa hivi. Nĩyo ya tene nĩyo ĩhana handĩ. Yes. Ĩyo tene nĩyo ĩhana kũma. Manyarĩ nĩ arĩ ĩmwe. Nĩ akorwo nayo. It was his first or second car. Yes. We nĩ ĩrĩ maitho. Ĩkorwo mũndũ ũguo. Iria cia tene. Nĩ onaga mũndũ nginya x-ray. Yes. Rĩu mamicha arakiuga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kuhoyaga lift thaa ciothe rĩ, tondũ na kũu nĩ gũkiurangaga rĩ, awacane na iyo mane Maneno. Yes. Amejipanga. Yes. Nĩ aragĩũkire gũkũ Nyairobi. Na aragĩcoka rũgongo na surprise. Na family yake ndĩnatuĩka surprised. Andũ aragũrire tukutuku. Aramatirie tukutuku rũgongo rwa kĩgumo. Yes. Na nĩ ararakara mũno, tondũ andũ ake matiraiyũkia. Matirakuo ũndũ ũcio na ũritũ. Arĩ significant addition to the family. Ona akiuma nĩ arera mũtumia atĩrĩrĩ, ndũyũke ngĩkũige. Thiaga. Nĩ ngũka, reke nyambe ndĩkie. Mũtumia nĩ arauga ndekũingĩra hau kĩenda rũa-inĩ. Niĩ kanyamũ gatarĩ na mabati ndikwenda. Mũndũ ũraingĩra tukutuku ĩyo rĩ, no kĩhĩ gĩake gĩkĩ kĩnini, tondũ nĩ kĩa mĩaka 5 nĩ kĩratuĩka excited. Aya angĩ matirĩ na excitement ya tukutuku. Matirona nĩ ũndũ mũnene. Na nĩ ararakara mũno nĩ kũrũgamio nĩ andũ bara. Magĩcia nĩ matatũ. Rĩu rũgongo rũraya rĩ, kwĩna tukutuku ya mbere personal. Personal. Na andĩkire private. Nĩ andĩkĩte ya mbere private. Na nĩ ararũgama, Bado. Wamũrũgamia nĩ ararũgama akamba kandirũ nawe. Nĩ gũthoma ũtoĩ gũthoma we? Nĩ kuona ũtarona haha mbere. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nĩ wathomire we? Ndũrona ngari ĩno nĩ yandĩkĩtwo private? Kotoĩ gĩthũngũ. We mũthenya tũtigithie gũtirĩ tukutuku personal. Korwo nĩ personal nĩ ngĩ na service ya kũhinga mũrango. Ti kũingĩra ũhoro ũguo huru. Tukutuku gũtikoragwo personal mũthee. Tukutuku mũndũ wothe no aingĩre. Angĩkorwo ndũhingũraga gĩcicio rĩ. Amwĩtare nginya na AC. Rĩu rĩ, angĩkorwo ti ngari ũngĩgambia cui cui ũrĩa igambagio rĩ. Nĩ tukutuku ndĩkuona aramu. Ĩĩ, na aramu. Ya kũringa mĩrango. Yes. Ndĩrĩ. Aca. Na tukutuku andũ nao nĩ mamĩhũthagia mũno. Ĩĩ. Tondũ ta rĩu ũngĩmĩpaki handũ hena kĩndũ ta mũcemanio wa campaign rĩ, Ehe. people will unapologetically sit inside. Yes. Ĩtakĩrĩnganyire. Ũkoraga andũ thĩinĩ. Meceti. Kwanja kũgũrũ kũmwe nja. Ĩĩ. Ĩĩ. We nĩ tukutuku rĩu nĩ ararakara mũno. Ĩĩ. Tondũ nĩ aroka rĩu kwĩna ũndũ. Ĩĩ. Agathiĩ. Ehe. Auga ngari iraigwo ha. Ĩĩ. Mũnene mũnene gũtiraria. Iga harĩa mũheke-inĩ ũrĩa Ici itira njĩraingĩra kũrĩa thĩinĩ. itirageria ke ngari ũrĩa nyandĩke personal. Ĩno ti matatũ ya bara. Ĩtagwo Piagio. Ĩĩ, na nĩ ya ndithũrũ. Nĩ Piagio. Ĩĩ. Nĩ mũnyonia arĩa ngari iraigwo. Rĩu arĩa mamũmenyete nĩ marona handũ ha maigĩre na mũthaĩrĩ. Ĩĩ. Reke mamũne kĩ? Mamũnegera handũ. Arerwo atĩrĩrĩ, rĩu twakũnega kandi gaka rĩ, Ĩĩ. hau ũkũiga no kaiyuo. Ĩĩ. Tũragatiga ngari no ikirie mũhuko. Yes. Ũraiguĩka hĩndĩ ciothe kwarĩka. Ĩĩ. Nĩ amekũrĩagĩra mũgũka. Hĩndĩ arahata mahuti. Ĩĩ. Nĩ gakũhũrĩtwo ceti nĩ jeshi. Ĩĩ. Nĩarenda ona nĩaraugire gũtangathwo Ehe. kanitha-inĩ. Ĩĩ. Please, please, please. Nĩ mũrorio na gĩtĩo ngari ya mamica nĩ yake kĩũmbe Ti ya mũingĩ. na ti PSV. Ĩĩ. Mũtige gwĩtirania nayo. Na ũrĩa mwete ici ingĩ gĩtĩo rĩ, onayo rĩ mũkamĩehagĩrĩra bara. Nĩ tukutuku andũ nĩmahĩtũkanaga nayo ta- Yes. Tũrehagĩrwo na kĩande. Ĩĩ, Eheria kĩande hĩtũke. Tarĩ mũndũ. Yes. Yes. Mamisha. Mũtumia wake ndaretĩkĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ arauga mbere ndayona me hau thĩinĩ mwena ũmwe rĩ, Ĩĩ. matironwo. O tondũ mũrango ũkoragwo mwena ũmwe. Mwena ũyũ wĩ nyororo rĩ, Ĩĩ. mũndũ ndonaga nja. Ndonaga nja. Ĩĩ. Ona mũndũ nja ndagĩkũmenya. Ĩĩ. Akĩmenya kana he mũndũ. Yes. Yes. Rĩu nĩauga nĩ tũthiĩ kanitha nĩ mwĩharĩirie. Ĩĩ. Thiaga nĩ Nĩ tũgũ. tũgũka. Ĩĩ. Ngari ĩno kĩrĩa ĩreka gũtirĩ mũndũ ũtaramenya nĩ ithuĩ twĩ bara. Gũtirĩ kangĩ rũgongo rũu. Nowe tu. Aigua andũ mauga acio a mamica. Acio mamica na bamĩrĩ. Na andũ mararia mena kĩrĩa a lot of satire and Eh, sarcasm. Kĩnyũrũri. Ĩ icio itonga. Nĩ ciahĩtũka na limosini. Kwanja rĩu nĩ magũra kĩndũ nĩ tukutuku nĩ kuaga ikũnia rĩa waru ona Ĩĩ. meri. Yes. Yes. Ĩĩ. Rĩu magũra kĩndũ kĩrĩa kĩrũha. Ah, thutha. Au buti. Ĩĩ. Na kahũra kũgũrũ nĩ tukutuku nĩ ĩtiragwo na kĩande ũgĩcenjia kũgũrũ. In fact no cenjie wĩ wiki. Ĩĩ. Maono maikarĩte mwena na ciana Ĩĩ. agĩcenjia kũgũrũ. Kamũtũrĩkĩirwo nĩ ngari. Aya mũndũ auga atĩrĩ, Ĩĩ. ngari ĩrĩkũ na kũgũrũ kũigana ngumu. Ĩyo kĩrĩ ndonati. Arĩ ndonati. Ah, Kũmwaka maguta. ĩĩ. Ĩyo nĩ tukutuku. Ĩyo nĩ tukutuku. Ĩyo nĩ nduthi makaiganĩra. Ĩĩ. Mamica ndarakena. Nĩ arenda ĩhĩtũkio. Ĩheo gĩtĩo. Itũra-inĩ kũhĩtũkio mũciĩ ũcio. Ĩĩ. Ũgĩtarwo mĩciĩ ĩ ngari. Ehe. Wake ũkorwo kĩ? Wĩho. Yes. Yes. Mũrakiuga atĩa? Ndĩraruruma. Na andũ arĩa gũkũ marareho atĩ ti ngari ti ngari kĩrĩa kĩraruruma kwao nĩ nda. Nĩ ng'aragu. Nĩ nda. Gwakwa kũraruruma ngari. Ĩĩ. Nĩ ngaigua mũnjũkĩrĩtie ũtukũ. Tĩrĩ mũtware handũ. Rĩu ona aciari itũ itũra rĩothe nĩ rĩmenyaga. Ĩĩ. Ũcio mamica nĩ mũrehi. Ũrĩa gũthiĩ akĩũraga njĩra. Ah, mamisha. Nĩ thaa 9 na ndagĩka 31, nĩ thaa 10 gatiga ndagĩka 29.